marigitari horia hothiete na mbere kuria marigitari riwa mugomo yo ukinyiri makiria ma mweri omwe na makiro make ni guthie na mbere na mugomo oyo makinyithie na guthie na mbere na kurugana oro muthenya wa kiringinyigia riria makaya mao magathikiririo kuna thirikari maugete thigiti ciranero ciao amwe na ngirimiti iria makaranire mwaka-inĩ wa ngirigire ikũmi na mũgwanja macio magithiĩ na mbere na ũhori biacara itiganĩte na arĩa maragĩri kana arĩa manene andĩki a mohoro maikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari kũnene na njumwa na marigitarĩ nĩguo kũnina mũgomo ũyũ kuona biacara itũngĩtio igũtha inene Stada kana mwandĩki witũ Susan Wachira nĩ aratarĩria Rĩu nĩ thikũ ya 34 kuma rĩrĩa marigitarĩ mambĩkire mũgomo. Arĩ nĩ kuma tarĩki 14 mweri mũhetũku. Arĩa maramathia motungata ma ũrigiti matigĩtwo matarĩ na rũngĩ tiga gũtangĩka nĩ gwetha motungata ma ũrigiti thibitarĩ-inĩ cia andũ kĩũmbe. Nao arĩa matarĩ na ũhoti makĩaga wĩki. Nĩtũngĩhoya mũno mũno ũhoro wa mandagĩtarĩ rĩ. Ũthire tondũ mudrona hinyere kana muthini todangata muthie private no anje ndangata muthie private lakini male ba kona gwezo ni mara ta muthie private ko ntu kihoya mimi sabahe age age ni kwa nani daktari ni kuko moyo ndio mtu affected biashara mtu kuko ba wati ka no sisi tengana kana kana ni sia mtu Thibitarĩ-inĩ cia andũ kĩũmbe iria maugĩte ikoragwo na goro arĩa marĩ na ũhoti wa kũrĩha marĩhi ma igũrũ thibitarĩ-inĩ ici no mangĩhota kũmathia ũrigitani Akenya magĩtarĩria mĩtangĩko ĩrĩa makoretwo makĩgerera makĩmathia motungata ma ũrigitani kaũntĩ itiganĩte ikoretwo ikĩruta mũkana wa gũtigithia wĩra arigitani arĩa mambĩkĩte mũgomo oro hamwe na kũrũgamia mĩcara yao Gwoko mũgomo ũyũ ũgĩthiĩ na mbere ũhutĩtie to arwaru tu kuona nginya ahũri biacara arĩa mendagia indo itiganĩte na makĩria hakuhĩ na mathibitarĩ no mahutĩtio Ahũri biacara itiganĩte ta ya ngari cia ũkui wa mũingĩ endia aifa Mũgomo wa madagĩtarĩ ũkinyĩirie thikũ ya 34 madagĩtarĩ makinyĩrĩirie kwaga kũregeria mũrũgamo wao makĩhoya thirikari kũmathikĩrĩria Ahũri biacara matiganĩte matigĩtwo makĩgirĩka kuona biacara ciao cithiĩte na mbere na gũcoka thĩ Ngĩribotera ceceni ya GTN TV Desde chegou o dia que a Ogaia, a Rússia e a Neandre, dentro da conexão, o Ashira. Meu amigo!